wa tabarira yari kiratha ni magatheti tugukorwo tugikimurika tukiugaga haha hatiri undungi ni uhoro wigie gukiaraniria na ageni aria tukiri nao uhoro wigie kumurika magatheti maria tukiri namo anigetha nawe ukiambiriria muthenya ugakorwo ugikimenya maria mahanikite gukinyagia haha tukinyite muthenya wa umuthi na ngwiraga na nigetha ukorwo ukiamukira mohoro mayo United ndirakinya haha thiini wa gatheti ya People Daily no ukorwo ugithie thiini wa thimu-ini yaku no hihinye *550*4# na weko uguo utume watuma ni urikoragwo kiamukira mohoro kana rivoti irathie na mbere na gukiyumiria ndagikoro yothe ithoro ryothe na uguo ndurietagirira nginya ringi muthenya wa rucini nigetha tukorwo tugikumenyithia maria marathie na mbere urikoragwo ugieterera tutenderie maria uwe ni tondu ni utumirwo thiini wa thimu-ini yaku no ciringi 10 tu na kuma hau nduri batara gukorwo ati wina bundles nigetha ukorwo kiamukira mohoro tamaya ndero tukwa tugithie gatheti-ini citu muthenya wa umuthi no tutana kiambiriria ni wega ngoro gikumenyithia ageni ria ndina muthenya wa umuthi ndina wakiri Ndegwa Njiro thiini wa studio tugukorwo twinake tukimrika maundu maria mathiite na mbere gukorwo makihiuhia ciende muno makiria ondo mwe na macari atake ni kuma koria mwena wa witeithie nake tukorwo tugikiurania atiriri gikaro kiria kiragithie na mbere by the way MC mena koria mwena wa Naivasha umuthi ni tugukorwo tugikiaraniria tugukorwo tugikimenya nao niki giki marenda na nyambe ni manengere kanya gaka mambe makugeithie makwire kuria maraire na uria kuraire na uria marahuka magitario wakiri karibu sana. Yes, ni wega muno ni ndo gutujita ageni guko studio ya Kameme tutiriganite na mweshimiwa takituriganite tene muno no tukiaragia we although we have serious differences of opinions serious ones ciegie utetikana maundu ciegie uria bururi wagiro no gukoro gikara uria twagiro gukoro tugika at this particular time kana twagiro gukoro tukibura politics kana twagiro gukoro tukiuga uria mweshimiwa uria athuritwo agiro gukoro agika nigetha ateithia andu magwake kuria athuriritwe ine icio no tugwicoka guciaria ndikiuge kuria ndikiumite no kwega andu akirinyaga no wega mbura ku ni turirite wega muno ni twagicokeria Ngai ngatho na andu akirinyaga no marathi na mbere na kuthoma kindu gitagwa BBI although kwina differences of opinions that ndirarigite kuigwa mweshimiwa Martha Karua akiariria kigomano kia arutani kundu gitagwa kutus akiaria boro wa BBI na akauga na ngona gakimikirira mubuthia na kamiagagira bata no nyende kumurikinire mwire atiriri diretiro ria mbere Kenyans matungana mega kuruka nini maika maundu in 1997 mweshimiwa Martha Karua ari kundu gwitagwa parliament rira mathondekire gakurubuka andu anini getagwa IPPG gagioka gagicenjia watho mweshimiwa Martha Karua ari kundu gwitagwa 207-208 kundu gwitagwa Serena makithi magikara gakurubuka nini muno magicenjia watho magikira nginya ite cia prime minister na rira macenjirie watho ucio magitureterana tukiwitikira again a very small group mweshimiwa Martha Karua ari okuo ringi andu matonganire boma cindi ya Professor Guy magioka na gatiba ari okuo ringi andu macemanirie kundu gwitagwa committee of experts a very small group magoka magacenjia gatiba na magacenjia watho no kagena significance in wa siasa citu ndenda kuga ati tiwega kubuthagiriria report teno ati tondu ni gikundi kia ngurubu imwe gia thondekire ya gukana na policies kana reforms ire ci proposetwe togo ni kuria atiriri niki kiega kithini wa report isu na maundu maria methi wa report isu megai no tumabuthire gucenjia miturire andu aitu aria tugaga ni mutura serve ithuene no gutigatuika gia atiriri tondu riu ni ndirakiri bothe wa ngurubu isu ndiana Rwanda wale mundu wakwa gwatuika gati gutina report tondu atinde kwa Njiro kana mundu gwito mweshimiwa takidakiribo yes thank you arugire ni thumu no tuko tukimurika ni dronire riu maundu maria magituretere ma national accord ona mono tuge ni thumu can we then say that they also give us a poisonous sludge thank you muno wabe ne mucokeria Ngai ngatho ni mu opportunity no tuhete kuri andu aingi aria mokirire twiamu aria monire muthenya wa muthi ndirawoya wika undu ka mwanya tondu ena murata wakwa muno ndirendete muno personal friend MC wa kuria Lakeview na Ikuru na njirikanie mwiroreri witu wa Kameme corona ikuo ni real I lost a very good friend mundu rai na vision njega
mundu rari na perspective ya haria twagirwo ko tukinyite we as a young leaders jokeria ndo awiteithie ngatho muno ni kuhoera na kunyitirira haria tukinyite despite maundu maria mothe mekuo mbura igoka gathukia bara tutehariirie inegene ria riothe rikoretwo ri Kiambu Ngai agatuteithia tukahorereria na haria riu tukiri njuge uguo wakire uga niguo we have different opinion on perspectives not enmity ndiendaga andu maore ati siasa ni uthu beyond umuthi gutiri mundu ungeciria ati Raila na Uhuru na Ruto ni mangiaririe na maria metha imwe bio hapo 2007 gutiri mundu ungiamenyire ati Raila na Uhuru ni magagia muthenya umwe gutiri mundu ungiamenyire ati Sonko uria waga thimu akahura president na akamikira loudspeaker no makorwo mang'ethanĩirie migongo gutiri mundu ungiamenyire ati Waititu uria warehirwo Kiambu ni Uhuru ni mangiahitanirie so ndukanoe maundu o turia mandaga ugaga ndukanakue siasa na moyo wothe maige handu ngimota kumahuhia maume I usually differ na wakiri na mawazo na ngwamba gucoka hau iga horo wa katiba ino BBI no tureta proposal tutigua ni njuru ina maundu mega momo na ngwenda guquote uguo uga toe maria mega maria moru tute no tutikahitanie na tutikamenane ni undu wa opinions ni ndagwa kikitikiega hii thikiriria ngwire na unjire atiri ndekirie ni undu wo no twote gukimiki kindu kiega muno turandiririo horo wa ruciero rugoka na ngwenda gucokeria wakiri no wakiri ndimwira ati sheria kundu kuingia na thondeko ria kwina crisis sheria ndithondeko riria gwi kwega ithondeka kwina crisis maundu mau mothe akauga kuma IPPG kuma Kregra report ginya haria turi katiba ciothe ciana thondeko kwinaga crisis nigetha sort gathina fulani ni mokire andu magikara thi maki highlight issues iria mendaga tukote go sort tugiciona riu hau turi tutigathondeke tutikongera kindu kingi zaidi ya hau na tutikaruta rutei twambe tiurie indo ici ciikuo cia BBI to articulate issue by one nginya muico kirikanio ni gitwiraga wega muno gigatwira atiriri andu akwa moraga ni kwaga umenyo na kiungi muthungu agitwira atiriri too much of something is poisonous uge muingi muno ni ukoragwo wi urimu koguo ni hena maundu ndatikania namo ma BBI na kwina maundu ndaregana namo na uria ngihoya na ndironire andu aya twamera twike consensus ni maretikira na consensus how nini hodi ha consensus no, but you see kindu kiu kiretwo consensus tikioneka thiini wa demokrasia na ni gwicira ni vindi tugukiambiriria ku reinvent the wheel tondu ariri kuna ndo makoro every time kuna gukoragwo na two sides of the coin it's either ni mwena wango kana twagitaga mwena wango na mwena wa Kenyatta ria twagikagia thiringi ugwe there can never be a consensus referendum tondu ariri andu makathi gwikiria kura ki what will people go to vote for na gatiba kana na gatiba kana nginya gaikiriwe kura koguo tindu kungituka ni kugagea na consensus andu ria marauga ni kugea na consensus ri ni aregani no matrenda kuga atiriu ni mararegana openly ni kwibithia marebithia thiini wa consensus they do not want to come up openly tore mushimwa mathakaru augite thiini wa ngathiti ati ni thumu andu marabewa no mare na ni undu nayo ni gukora na implications acio rego makiuga kugea na consensus ri ni maretigira results cia 205 ria twari na mundu agitwa president Kenyatta Kibaki ria twari na mundu agitwa Raila Odinga aria macindire referendum ya 205 ni maretire political kibubukanio kirene muno na political excitement iria yatukire carried forward all the way to 207 na aria maraikiga kugea na consensus ni mararigwa atiriri tungigatuika ni twa oppose these reforms tucoke to lose what will happen ni tugatuika lame uria mundu agitwa president Kibaki atuikite a bit lame ginya na akigethina munene muno na gwa create excitement comes the elections of 2007 kini gusini gwera marauga iwi mangirauga atiriri ithuĩ tutiretikane na ABCD mati gutiro rwa consensus yes tengenya bade mucokeri ndaiko imwe ithuĩ ni tuheanite issue citu na ndikuga ithuĩ ni onari personal hena issue ndiraise na ngona na the problem iria twina nyamu ino ya BBI
tarugo no tutiambitie kugutia maguthi ni chest dapping ino ina andu aya no igore marauga ati chest dapping ati no muhaka ituke inyu muraheana maoni tofauti inyu muri aregani na aria marendia bwethire ke nguire na ngugo uria mu speaker witu ndicwa raugire endia BBI ni othumu munene utari woneka Kenya aria maramie no me witu yendagio no yendagio ni gakuyo na wa mucomba Wito cio riu uyu agithi kwenderia mundu ta cio mwira no agweta mwecimu wa mucomba na ndego ku defend atia wagweta wakarwa na ndari ha gatheti-ini ni mwandĩku gatheti yake ni nyandĩke ndenda gukwira ni atiriri tondu tutige atiriri na riu ni hoya yakwa nginya ngihoya rumuthi rucini ni hoire tutige chance dumping turani we reason together turekirikana ugitwira ona nigu Biblia twiraga come together we reason together tukwate turarega kiundu giki ni ndu ni kiuru tuyuria ati nima ni twatikira giki uria twekire nginya riki ni twatikira nginya ha ni hega tuyuria ati riri ha murauga ko hena ka issue oko ni tani ujuria masaria ni ka issue kariko kahua no guo ndauga gaka na kwena issue nake wakiria ani hote kuni sharpen as the Bible says as iron sharpens iron, so is the man. But there is one thing that you must remember. Tatucokie makinya thuthai tuyurie gatiba ga 2010 gokire atia. Gatiba ga 2010 gokire thutha wa bunge ria yari kuya the 12th parliament kubeana timelines na kubeana the expected end results. For example, ria kwathondekete ireta kwa Constitutional Review of Kenya Act. Constitutional Review of Kenya Act ni abianite timeline kauga atiriri from this and this time document ino ni kauma yume kuri Bomas yuke kuri muingi ira twetaga harmonized draft yekiritwo nginya makatheti andu makithoma andu makirwa atiriri give your views beana imawoni manyu thiini uboro wigi document ino na mwabe wa 14 days rongicotherie thiini wa watho stundu no atikire repeal no roku ni ukuona the proponent wa watho ucio na niekite wega muno ari mwecimu Martha Karua ni wathondekete that law when she was the minister of justice. Of course it was her government yakithondekete tugicoka tukirwa atiriri ya makuma kwe mwingine mabeana views ciao itware kwi committee of expert na committee of expert ri makabewa a period of time makerwa atiriri this time no ngimukor harmonized document ino na mugekira visi andore mabianire na mugaturetera draft na mugaturetera document document icio ni yacokire gitwara kundu gwitagwa Naivasha ya ire atongoretio ni Abdulkadir chairman yatwara Naivasha na makiro atiriri within 14 days kana 21 days no nginya andu members of parliament era mathire Naivasha na ni mathire actually andu are mathire Naivasha ni mathire gutwikira thina ora twina muthenya omuritu ni macenjire maundu maingi muno makiro atiriri within that period of time na nyumukore mutureterete document ino na rigu mekire magicoka makirwa atiriri watho kiuga atiriri after Naivasha within 21 days document ino ekore itwarite thiini wa referendum ya igitwara thiini wa referendum na kinya kibaki akirwa atiriri within 21 days okoro promulgated document ino no nega kumipromulgate igutwika watho. So what am I trying to say? Drauga thiini wa legislation process ana mwecimu atakini wa kwireri no nginya gukore kwina expected end results na time frame tondu debate ino tengitwika open for eternity tondu kwina as many views as there are Kenyans no menye to Kenyans bena interest na document ino we live thiini wa nyamuri twitaga international committee. The country is part of the Committee of Nations. Committee of Nations ni group ya mabururi na gutina bururi utena interest na bururi uri ongi koguo tungiuga tutigukora na timelines tugukora tubingurite document ino it will never come to an end na tukaga tere thiini wa litigation nde turathine kore magoti-ini litigations must come to an end onayo maundu taya tondu there are as many views as there are Kenyans no nginya tukoro twina timelines na no nginya tukoro twina something tukauga atiriri kaundu gaka ni turakariririe ni tutingiuga kwina mukenya wa bingirirwe kubeana maoni make ore wendaga kubeana maoni ore wendaga kubeana maoni ni abeanire so there must be an end to each and everything we agree tugitiriana ngira tukoro tugigira magatheti ndetekania no muhaka kwina kihumo muico wa maundu maya mothe na ore ndenda gukwira na njira wakini atiriri the problem twarugire ngima na mai mahehu drama ni shate ngima no yerugitwo na mai mahehu no guti mundu teruragire kirugo no mai mahehu ngima yerugitwo na mai mahehu ndingihia ndakira kuma ni shate in layman language nginya toma kuria Bomas draft Bomas
higwa twathira ria mbere ko launch nyamu ino guti mundu aheirwo document twari reke twikite giciko thais turari horo wa kuhitukia kana kurega 99% ya aikari a Kenya matiri mona draft ino na no jurie wakiri ajire atiriri kana anathinaga pick up gake kana ngari yake ayo document icio buti akaiga andu akirinyaga kei document ino tuka twaranirie riu ithe twero tuheane maoni document mahithite muhuko no thire kuria nginya ni kwiyethera na no urie kiu haha TV ne urie wa mwiroreri wa Kameme TV nigana mena draft ino etagwo BBI proposal kana no wonire ira ya mbere ira twari nayo twalonchire ya mbere neno ni atukombia what was there and what we have now nigetha mundu akwire ukona 99% matiri na document hiyo Thagio nä tå gå korwo tå gä å ka hau wakiri na tå kä å rie nä kä ona atongoria no thita maroneka gå korwo marä na mä tå kä ya gwethera andå ao nä å ndå wa rä rä na kuba na example na kå rä a gwekä kire France after the French Revolution ya 1679 nä gwacokire gå gä ka må ndå etagwo Napoleon gä tå mä kä rä atå mä te French Revolution yå kä rä nä å ndå andå marä politically awaken they were becoming civil na matuikaga civil na magatuika active thĩinĩ wa maũndũ marĩa mama-affectaga tondũ nĩ mathomaga nĩ mathomithĩtue ta social sciences ũrĩa twathomaga GHC tũkerwo thirikari nĩkĩ rĩrĩa Napoleon yokire augire there is no Frenchman or woman ũrĩtĩkĩrwo gũthoma civil courses makambire gũthomithio pure science mathabu chemistry physics na pure sciences what did that have effect ya yale yake yale ati andu ni maambirie gutuika kwaga gutuika civil na andu makagutuika civil Napoleon nake agikibota kwathana gutena mundu uramuria kiuria koguo atongoria maratwira ataki mwecimu uyu agitwira ati uria kiria gitari karathi nimo matarenda andu mathome nigetha andu matigatuike active na matigatuike civil na matigage na kindu gitagwa civic education ta muria atiri tondu thiini wa thirikari ya Kiambu na ikorwo ni aria thoma kindu gitagwa County Government Act function imwe ya county government ni kuwe na kindu gitagwa civic education ta muri muthenya uria anathi thiini wa mbunge akauga atiriri ni kurokire kindu gitagwa BBI ona BBI tari kwi ta muri kana even previously ni mari allocate mbeca cietagwa cia civic education nigetha andu aitu matuike bit civil because it is easy to lead ignorant community than one that is politically awakened nego kuheana getho soki na nikiro na mana frustrate this process ndari chairman kamuire mahagurito aitu twahagurito ndari chairman wa public service ira ina public participations na kwina kema gitagwo kwa Kiambu na nikio bunge mashinani we were very aggressive na kuensure ni kwagea na mbeca na tukisetega aside 54 million icio twatengira aside cia public participations wakiri uyu arari mwe wa wakiri maria maingi mari maundu maya ma BBI na kitutige uria ithu twina wa siasa tureka we atwire secretariat yao ikite tawo twamahaire mbeca bilioni mwatumirie bilioni 10 kwi bilioni icio 10 matumirire magurite maratathi maigana reke ngwire atiriri tutige kurora mau mangi turie wanjiku haha ithu ndwira tina media haha urie wanjiku murie atiriri karatathi karia kambere ka launchirwo kuria kabere kana ni monirio na kabere la ngirekeria hau wakiri uyu oke atwire atiriri higwa turathire kuria Bomas maukire maigite giteini I'm still young. I'm still in the race ya 2022. Koguo mundu wothe wathire ni kuria twathia ku launch presidential campaign ya Raila TBBI asa wakiri tuguka no bodi turatera the debate that is when we are losing the debate one ungikenda gusanticize andu no makiririe mwaki mera ati kwina mbia cio irabuthirwo na itena buthirwo na mbia na njira njega andu mekwaga focus na content ya document ira turario boro wayo ma focus na allegations irogo mwecimu atakia akiuga uboro wa 10 billion ungimwira substantiate kana aigirire evidence ya bagoro ya metha he will not have any evidence of how much of money was spent no turenda kuria atiriri every country na every generation ne investaga ndore irenda bururi wa wikare na ore irenda matuke governed na and every generation ne peaga a cost. For example, if you look at the American politics ile turario boro acio muthi na katiba kana turario boro wa Americans kandikirwo ni andu aya ana
the constitution that has led the entire world na constitution ile koragwa ikirorwa tagicicio no tutirora twagro no kurora investment ya thuria swana no the cost that was used to invest because it was being used yabuthagirwo ni undu wa benefit ya the Americans uri twagro no kurora tukituika objective tukatuika subjective okay thank you yana kiurua no the major rainira atiria agikuka gututiga ati kuri andu onongi meteru gamathinjire ndegwa no mekuga gutima guthinja na ni mwaya thank you reke twabatungire gatheti ni ndagika imwe na tukwambia na gatheti ya People Daily na irario horo wigi vaccine iria irakorirwo ikionekana kuratuga kwina vaccine ya kurigiriria murimo wa COVID-19 kana andu gukorwo makinyitwo ni murimo wa COVID-19 nere iratuika ni hitukitio na gicunje kia 90 koguo ina wagiriru wa gicunje kia 90 hari igana na uguo yahota gukorwo ikirekererio no kuragituika guko bururi-ini ya wakorwo gakinya guku on next year ndirakimenya ni atia guguthia ngwiciria guku au niho ngugaga tugakorwo twahonire goguo no wega mundu akimenyere no ni ikinya riega muno makiria ni tondu ni kuga kwina mwihoko na kwina kirigiriro oho ni kiririo horo wigie governors gukorwo matekuiguithaniria uhoro wigie mendekithia ma BBI na marikuria mwena wa Naivasha giikaro kiria muthenya wa muthi gitanyitwo mutongoria wa bururi na mutongoria wa ODM Raila Odinga ni magukorwo magigikinyia mwena ucio uhoro wigie Obama ni tukoretwo twahutio ro hanini no ria makoretwo magitwarithania na Joe Biden nginya agakorwo agiingira nginya kuria White House aya tugithika theti-ini ya The Standard uhoro wigie kihitahitano gia gukorwo makihonokia BBI kana gia kuhonokia BBI ni kirirwo na biceri huritwo haha ni ya mutongoria wa ODM Raila Odinga ari na atongoria kuria North Eastern kana ria makoragwo magikirira uhoro wigie urithi wa mahiu na njira nene ririkana aya ni marakoretwo magikiuga matigukorwo makinyita BBI baru ni tondu hena maundu mari marumbuitie na njira ria ikiagirire na Odinga marakorwo magikigia gikaro na muthenya wa ira na arakorwo akimerira mateta mao ni magukorwo magikirwo thiini wa rivoti ino ya BBI na uguo kauga koneka tari kanya ga kuhingura miario ya gwikira maundu thiini wa mendekithia ma BBI tugotokeria maundu macio kana hihi riu ni kuri na kanya ga kwaririria kana gwika mugaruruku thiini wa rivoti ya BBI uhoro ucio no wike uhoro wa COVID ni wikirirwo karatathi-ini ro gaka kambere uhoro wige vaccine irakorirwo ikionekana na iria igeretio andu 43 na magana matano na igakorwo itari na dalili njoru igakorwo itari na effect njoru uguo ni kuga ni njitikiriku kana ni njagiriru no kondekera kihitukio igana kwa igana na mabũrũri maingi na muno makiria maria makoragwo na hinya munene magakorwo magitengera gukorwo magitia ndawa kana makionda ndawa iyo nigetha makorwo magithaitira andu ao aya gatheti ya Daily Nation Raila gukorwo agihana ta etikira ritana ria William Ruto riria akorirwo agikiuga no nginya kugie na giikaro reke itwaranirie tucire hamwe maundu megie BBI na no akigwo ria mheshimiwa Taki arakiuga ati akina wakiri ni marehura githuri na noguo kuragituikaga ati Raila Odinga na andu ake ni marehura githuri niguo uhoro wigie kuga murango ucio ni muhinge macio nimo mekirirwo uritu muno makirio githikara tathi ga gatano ni ukona rivoti iyo ni tenderetio na jirani ne muno makirio uhoro wigie vaccine na gukorwo ikirehe mwihoko munene makiria kuri andu no wikirirwo na njira nene muno makiria ndira tuhuge kore kwa mheshimiwa Taki na kiakorwo gitumenyithia gatheti iria anyitite ya The Star irauga irari horo about turn na ndake na muno tondu na Raila ni ona atiriri uria andikirwo na kineo tiguo waihuana na ndacokia muno ni president witu Uhuru ona kenera ugire nyamu no ndithondeketwo undu na ihiga undu itangithondekwo ringi koguo ni ndiracokeria miario iyo ona mangitwe time frame ya mieri 2 kana mieri 3 no mwaka kindu giothe gige na time frame tugaga ugenda wika smart no mwaka uge specific na hari urenda gucenjia ona mangitwe ni mieri 2 kana mweri umwe maoni maria turarehetwo katuma tuge na iyo national conversation ya maundu maya turaririria horo wa generation ire goka ndiraririria horo wakwa ni ndi mukuru tha ici ndiraririria horo wa kaitu karia gakwa na kahiga gakwa
gagakura watho uhuana atia na if we are not very careful watho ugocenjio ni president uri ugoka immediately ugoka na tugacenjia so that need ndacokia gatho na ndaigua ati star ni atwira ati nginya Raila netikira about turn about turn twaraniria tutige ku chest up into gwakimare wakiri ni tukomenti hanini kuringana na maria twakorwo twikira gatheti-ini citu uhoro wigie BBI Raila kuoneka taregeria kamba kwina room ya changes tondu kurakioneka Raila ni yakorirwo akiuga muthenya wa ira ni tugukorwo tukioya mawoni manyu tugukorwo tukimekira thiini wa riboti-ini ino ona ni njikitie atiriri na nigu njugire kwina as many views as there are Kenyans na gutina mu Kenya atena opinion yake na atangienda atena kaundu kana kauge uri angienda bururi witu gekara no ndienda kuria atiriri tondu andu aya ni kwa binguritwe mwanya na gukirwa andu matware maoni for the last 2 years makoretwe ku tugaga thiini wa watho equity does not aid the idolent ati equity riu kana ni fairness ri nditethagiriria mundu utarathi kwetha fairness kana justice na ni njugire ndabia na ngerekano ure twekire tire twabite kugatiba ga 2010 gitumi kire giatumite tubiane strict timelines in wa Constitutional Review of Kenya Act 2010 twabianite this stream kiria twabianite these strict timelines ni uri twari na history ya ure twagerite kuthondeka gatiba for the last 10 years 20 years kire magwa na twaremagwo niki tondu kwari na views cingi kuna andu metagwo mufungamano ni uraririkana kuna andu mangi metagwo kwari na very many groupings na cio kana nginya gatiba kao na views ciao no tukiuga ati nigetha tugie na mutaratara wa ugatukinyithia kuri turorete reke tuthondeke Constitutional Review of Kenya's Act na tugikira timelines tutiana bingiriria andu tondu matiari na views to mabingiriria andu tondu twari na objectives tugicoka tukiuga atiriri ria gakibitukire aria mabitukagia magitwira atiriri gatiba gaka it's not 100% no reke tugetikire i ni tugacoka gucenjia thutha ni ucio ni ukinyite na amware mabinga gatiba tondu gatiakinyanirite wega i ni murata wa mundu egwitwa Taki William Ruto ni wari thiini wa opposition riu mundu turamwira atiri maundu maria matumaga we uregane na gatiba hindi yo ri maria wona gatimega ni turenda kumacenjia twitikiri twike atia tumacenjie na ni twathondeka system ya gucenjia ria twamwirire ni turenda gucenjia maundu macio 20% ona ndana tumana we mwene ndanoka thiini wa micemani ni athiagwa ya BBI riu ni bindi aronire atiriri ni kwagirwo ni gucenjua ndiakwira atiriri koguo tire mawoni arehete kabere kau ona mariko ndaretire na ni uramenya we ni watongoretie the no campaign 2010 ndienda kuria atiriri if he is genuine na ikorwo ni honest na bururi uyu aregire guka kuga atiriri maundu maria matumite binge gatiba riu to ni kwagia na gatiba ni kwagia na proposals ya amendment ni ndekatia ni ndamarete he is not an honest man na nikio atanareta nginya views ona ngire mwecimu Taki kana we mwene akirepresent andu makure gwake wadi ni okire ona kedaneuka no mwere I want to challenge marete memorandum ira agirirwe gutwara amirete riu tha ici tondu meciria maria mena ndirathikiriria wakirigo na atiriri nitarona katiba eno oi nitarathondekerwo Ruto I didn't say that conversation yake no, I didn't say that irathirukira hau nguria tiriro I didn't say that nguria tiriro wakino ore kamera eno icon rahenania Uhuru ni atwaria maoni make ati Uhuru ni atwaria maoni make ati Uhuru ni atwaria maoni make Uhuru atakibinga gatiba 2010 Raila ni atwaria maoni make atakibinga 2010 ndari na thina nako no apigato maundu maria twaregaga namo 2010 katiba ya 2010 yani maundu matatu yani horo wa kathi kiria gatuma andu mapinge na nikaba twalagie we have a honest conversation no niguo njugire tutige kwaria githungu kiingi gitangitaha mai twarega horo wa kathikot twarega horo wa abortion na kuona horo wa gayism na tukarega maundu maria mari ma wagatatu wa hena clause ya namba 3 tuyarega muno nginya makanitha makarega komu ni ati kurwa atiriri na I pity na I'm sorry to say this wakiri on the media I pity tondu andũ aya othe marona atiriri ni takatiba eno oi irathondekwo nigetha ipanishi Ruto ni ndera tuthondeke katiba twefia andũ aya atatu oi ni murarora twefia tondu ni ndamurie kiuri ndamurete Uhuru ni atwaria maoni make meciria cire Raila ni atwaria maoni make niki arafiga out mundu umwe tu we wafiga wana ati mundu umwe wapigire na ndakwira atiri nginya kanitha ni arega katiba kau ga 2010 ni undu wa maundu mau matatu wa mbere wari kathikot wa mbere wari horo wa uhoro wa abortion ucio ngi wa gatatu ni wetararirikana last in 2005
Uhuru mwenyewe ni aregete katiba yo yari kuo na yari aregete ni undu wa migunda. Let us be honest. Adwathi yothe ungure kire yake akirie mwaki ya 2005 katiba yo yaregire na horo wa prime ministers. Vice niko kagoria tiri goda to address issue ira ABBI ni article by article. Nitha wakiria tu ira tiriri ati kwena takiugo rauga ndagiro guko guo mecire maku tumarute haha tumaige haha niga rutu tutige kigithugikigi. Now we address the issues ira CBBI emundo gikuria tiriri mweshimiwa haya ndwatwarire mawoni ni ndatwarire ni kuria ndoria ni kuhuria ndoria mundu agikuria toguo ndwatwarire mawoni no umuthi uyu ri kiria kiaheanirwo na nwariye gutwara gia kure no wambia kuregana nakio no nwaregire hindi wari na kana gutwara kiria wari nakio taugira atiriri ni personal Kenya Benjire na no uhure mundu oria kiuria ori mutabarire ni ndatwarire memorandum yakwa na ndatwarire kinya guku igura twari guku Limuru na mheshimiwa wetagwo Irungu Goko no akwire kana ndanjiri nginya haria ngumitwara guku Nairobi na ngimutumira nginya email yakwa ya very clear yari maundu matatu ya mbere tu abolish it cia nominated oko tusikwo cia abolish kugia na structure ya mundu cio nominated deda Kenya Benjire urie kria dorio oko ni gukona nominated to na structures a very well calculated structures ati we ukinominate wamba gukira ikiro ici to na world development fund na tuwe na autonomy ya na tucenjie process ya tunine uhoro wa party ate ginya mundu independent ni ukona na power kule assemblies as per now turetwa ugatire na ngukwira ma political parties now akiri hano akwire ni njagurito independent mubunge wa Thika ni favor ekagwo kuheo ite guku bunge twina nominated twina andu independent erime guku mwihoko na handu etagwo Uthiru ni favor tumekaga ginya kumahe ite kuria bunge tondu kuringana uria watho witu wathondeketwo hau mbere matia anticipate ni gwage na mundu witagwo independent candidate no rau thaici katiba ino itu ni rokeka magira ginya kiene tondu yacokia hinya wothe political parties koguo ni wa mbere ndacokia ndakwira atiriri ni ndaneni mauni makwa no worira kiuria kiria ukuritwo korua atiriri okorwo endu anatwara riria andu merite matware wina kiboto gia kwanirira ati riu maundu matikitwe wega na niwagire gutwara monire kwa bingurite reke ngwire atiriri reke ngucokeria wonjorie kiuria kiu ni ndinoka hago twika spokesman wa mundu ndoka kwariria as I na future ya mwana wakwa na ya generation yakwa ya ruriri ukire muthure ni andu makiria urakiuga ndukumaririria tene muthure no mewe urenda njoki horo wa asemble wakwa ni ndoka ndakwira atiriri toiga twina document ino ihaha iwe tiguo tutikongera kindu kingina tutikaruta rute we address the issues iria iho toga tukayoria te inclusivity so ndai point social iziro hasn't been catered for tungimeke tate wega kana oru makirie mogu ekitwo now those are the issues again we dwell on them. Thank you. Ndagika mwana getha twabe twikirie tugucokera ngere kuga atiriri mheshimiwa ni raise more very substantive ithu turenda turenda go strengthen kindu gitagwa devolution na nikio raigwa proposal yake ya ward fund 5% makabeagwo ni irekirio thiini wa BBI koguo mheshimiwa takingwicira woni araskoire 100% thiini wa maundu megie nominations to ni ikoretwo igituika abused muno tukiuga atiriri mundu uri ari participate thiini wa nominations cia kiama atuika namba igiri ria kiama kiga atuika nikira consider nominations cia mundu thiini wa county assembly mutumia ucio kana mwanake ucio gakora rumiri number 2 ni agatuikaga nominated to the county assembly koguo tukagire go sanitize maundu gutaka atiriri mundu ari nominated muratawe kana cronies kana andu ari mwitanitie nao thiini wa maundu megie independent turenda kuthondeka demokrasia itu on the basis of strong institutions cia ciama na demokrasia iria ikurite wega tarungu zero demokrasia ta ya America umuthi maragia boro wa Republicans na makaria boro wa Democrats turenda ku strengthen political parties ona korono tubote tungenda ku discourage biu maundu megie independent wewe waigwo ni urenda gwatuika gukagia na gite thiini wa National Assembly get into a political party system nigetha tubote ku strengthen ciama citu tondu guti demokrasia ikuraga thiini wa bururi tutena strong political party institutions kwa turenda kuga atiriri tunge strengthen ciama citu uno gutugo strengthen demokrasia itu atiru tugasindanaga on the basis ya Raila kana basis ya Ruto tugasindanaga on the basis of the political party manifesto tarungi sothiriria America marasindanaga on the basis of the issues
iria Republicans makoragwo metikite nacio na icio ciria Democrats metikite nacio ugu ni guturenda we want to usher this country to that era atenu matiriso thagia Raila matiriso thagia Ruto matiriso thagia Uhuru matiriso thagia ora ungi matiriso thagia kiama na policies yakio na manifesto yakio na kira kiraririria yes thank you na ndenda ukira mwiroreri no ndrona ndumiriri cia kuno irathie na mbere na kuingira oro wega ni tugukorwo tugithoma cigano na uguo thie na mbere na gutuma thie na mbere kuhena mawoni maku iguru rie ndereti ira twinayo rucini rwa umuthi turamurika kana hihi ni kuri na mwanya wa kwaririria maundu maya toria magikiritwo thiini wa BBI tugo tukimurika mangi ni tondu governors na MCs ona ni maheanite mendekithia mao no mbere nene ngumenyithia ati Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wigie woigithia wa real estate. Ino ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya ikaheo kiheo kia Excellence Awards 2019 ya the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warrant ya miaka 15 hari geji ya mabati ma 28 na warrant ya miaka 10 hari geji ya 30 na matihunyukaga. Mena mithemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganite. Ningi ni mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi no geterera thikũ inya tu na nigetha ukorwo ukireherwo mabati maku wa mahe order na hatire marihi ma transport. Reha 50% deposit na icio ingi makinye mabati gwaku gutire kambuni ingi ya mabati hena gutungata ta uyu ningi no urihe installment nginya riria ukarikia kuriha na warikia kuriha makurehere mabati mahurire kugerera 0700883399 ningi no mandikire kugerera sales@pentamabati-factory.co.ke koguo witikire gukorwo ukiaraniria nacio agikorwo ni wihaririirie uhoro wigie ukorwo wina mwako oro wothe urabatara mabati haya na ihenya ngoro ngimurika ngatheti iria maria mangi megerirwo uritu kidogo thini wa ngatheti ya keri ni uhoro wigie igutha thutha wa igoti kana igutha gwi thirikari thutha wa igoti gukorwo ikirugamia watho uria urahete kana uragiritie mirigo yothe kuma mwena wa gicoi-ini ikorwo igiuka na ngari na igetikiria uhoro wigie gukuo kwa reri peke yake na undu ucio ni thiini wa karatathi ga keri undu ucio wikirirwo rito muno makiria uhoro wigie igutha hari iga kana igoti kugutha igutha thirikari thutha ukorwo ikirugamia watho uria urekiritwo wa gwitikiria ati no SGR kana no mugithi urikuaga mirigo kuma gicukiro-ini kia Mombasa magakiheo ihinda na wakiri magakiuga gutiari na public participation kana muingi ndwahirwo kanya gukorwo kiruta mawoni maguo na uguo onokorwo watho ndo narugamio ati kaimana urarugamirio gwa thiku cigano na thiku igana ria 80 nigetha gukorwo kwina ihinda ria muingi kwaraniria na mawatho kana mitaratara ikorwe kiarirwo na njira yagiriire thini wa karatathi ga kana ni uhoro iria tukwaritie tukiambiriria ni uhoro wigie governors gukorwo matekuiguithaniri iguru rigie mendekithia mamwe maria mekiritwo thini wa BBI na mamwe maria governors mararegana namo ni uhoro wigie kwirwo ati no nginya mathure mundu wa jende wengi okorwo ni muthuri ati no nginya athure mutumia munini wake nigetha makorwo makihuranira igiturwa makiri hamwe maroiga wetho ucio ni uramahinyiriria na matikwenda undu ungi ni maroiga metikirio gukorwo makivuta na kwandika governors na marenda undu ucio ukorwo gikirwo thiini wa mendekithia ma BBI na noho no marenda kurwo metikirio mundu aingira giti agathuraga munini wake handu horia mathiaga mari hamwe ireve-ini ndrona mweshimiwa akihia undu mwereke ndikia karatathi ga kana karua gukorwo akiuga rivoti ino ni thumu na tugukorwo tukiaria undu ucio gotigo tugicoka hau koguo mweshimiwa ataki ni atirenda kuga governors ona ugithe matina mendekithia uramona mao ni ni nguregana namo uguo ngwiraga wakiri tugaikara ri tukona maendekithia maya no mathiwe kana mo especially yo yakuga atiriri maka appoint have power to fire and hire their deputies iyo yagirwo kuninwo tondu nyamu ino ni ndenda UK joint owe ikoretwo ni nyonete njega tondu kwina ma governors magi makoretwo memoru tukiaria musaguro mwethaga kura mwi hamwe mugathi hamwe mwi hamwe mwaingira haria mukagutha uria ungi mukamwikia nja twanona uguo wene kwene kana Nairobi kwane kiko uguo Kiambu kwane kiko uguo Murang'a kwane kiko uguo Nyanda kuria gwitagwo Kirinyaga kwane kiko uguo kundu kuingi so nini nguhoya uguo atiko yo ni njega reke makome joint ticket uria ngihoya ni ati uguo ndronete meka uguo ati deputy governors reke matigathi ko me flower girls makorwo na portfolio yao deputy governors agurwo ni arimenya ni ndi hena wira he
hetwo nĩ kĩwatho. Na nĩkĩo marauga tondũ CC nĩ mamũbutaga ũrĩa makwenda rĩ, nake mũnini wa gavana hana take wo gĩtĩ-inĩ gĩa CC. Ũndũ ndetĩkania naguo ĩ, nyamũ ĩno nĩtiga kwĩrĩkwo nĩ ta marriage, atĩ no mwaka mũtumia na mũthuri makorwo karĩ kĩhiko tũretha. Reke mũndũ aikario, niĩ ndaigua atĩ niĩ ndĩretha mũndũ tũngĩhota gũteithania nake ĩ. Ti kuga atĩ mũtumia ndangĩtuĩka gavana, we have seen 3. Koguo nĩ matige atumia maũndũ maya ma ũtũria atĩ no mwaka mũkorwo mwĩthĩ wa mũndũ. Reke mambe meubu na tũgĩcagũrana. Na haha nĩyo nĩnjuga nginya article 2 ĩno article yugĩte 2 yagĩrĩirwo kũrutwo. We don't vote gender. We vote capacity and person. Maũndũ ma gender ĩ, niĩ ndĩrambirie kũmaiguĩra gũkũ ndĩ mũgima. Na ngĩoya kura yakwa ĩ, niĩ ndĩ ndarora handũ ngona atĩ nĩ ũgender. Reke tũheo play grounding ĩkorwo ĩ njega. O tũrĩa kwĩna mũndũ wa PWDC, o tũrĩa kwĩna mũndũ wa UVA, nao makategorize ũguo atĩ mũndũ otani ĩ ngĩka campaign yakwa andũ matienjagũrire, andũ agĩteithia matienjagũrire tondũ ndĩ kamwana, tondũ kwarĩ na angĩ anini kũngira marũgamĩte, matienjagũrire tondũ ndĩkĩ na matiangĩacagũrire ũkĩ tondũ mũtumia, matienjagũrire tondũ mũndũrũme, manjagũrire nĩ ũndũ wa capacity na capability ĩrĩa ndarĩ nayo. Thengio, nĩ tũgũcokeria nĩgetha tũkorwo tũngĩhe wakiri kanya twambe twĩkĩrie ro hanini nĩ wakĩigua ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere. Ndiĩ woni waku nĩ ũrĩkũ mwena ũcio? Mheshimiwa Take aroiga atumia nĩ magwe kĩharo ta andũ arĩa angĩ, nĩ matigũtinda makĩhakwo thiage atĩ no nginya tarĩ nginya tũgĩcokeria na wakiri rĩ tũkũhutia hau hanini tondũ maũndũ macio namo marehete warĩ mwarĩ ona mbunge arĩ kũbunjwo. Tũracokeria. Okuo rĩngĩ chivi thoko-inĩ ya Haolo kũrĩa tũkoretwo tũkĩmwenderia nduthi na ciringi kĩbaũ peke yake, nduthi mũhĩrĩga wa TVS. Ona expert wa nduthi nĩ akinya. Kwana atĩa brother? Tire na ũru. Kwa marĩtwa njĩtagwo Tom George Mburu, niĩ ndĩ sales executive wa kambuni ya TVS. Na ndikũ expectaga ũkinye na ihenya ũguo. Nĩ ndĩ na gatuthi ga TVS kũra jamu nĩ no gũpenya. Ũtiganu wa nduthi ya TVS na nduthi iria ingĩ. Twambia ũhoro-inĩ wa fuel consumption. Kĩnyiria. Nĩ kũnungĩra kanungagĩra. Gũcama. No nduthi yo yenyewe Kenya ng'ima. Ũngĩhũthĩra kĩ? Charging port. Charger. Any 24/7. Ena fuel gauge. Kaya ngari. Indicator. Ciake nĩ very flexible. Ati ona ũngĩhetũka kĩhuti-inĩ. Na ndũgakĩriganĩrwo. As big as you are. Ndĩna gĩtĩ kĩ haha onawe no wĩiganĩre. Amwe ona mĩrigo. No ũkorwo wĩ very comfortable. Nĩ karĩ warranty. Ũheagwo warranty ya mwaka mũgima on the engine part. Wow. Kana 30,000 kilometers. Wakĩiguĩra kahĩko gĩtaithe. Kĩũria nĩ gĩkĩ, how low can you go? Unaweza enda chini mpaka wapi? Bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe piũ. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777-892, account number wĩkĩre bid yaku. Arafu KTV ndukeyohe na jamu na yu tuma ciringi 20 thaa ici tondũ auction ĩrathira ica ikuhĩ. How low can you go? Get ready to crank up the high fives and get your smile on, because all of our DSTV customers from Compact Plus all the way to Access are getting 50% off Showmax when you add it to your DSTV account. That is definitely what I want. That's right. You get all of Showmax's incredible movies, Plenty. local and international series, and kids shows. Genius. At only half the cost, because the other half's on us. And what's more, they're all on demand, meaning you can watch when you want, wherever you want. To add, just download the My DSTV app, select Showmax on Us, followed by Activate Now. It's that simple. Get all the binge at half the price, with thanks from all of us at DSTV. Nyumba njega yonekaga na mabati marĩa gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka.
ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara, estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatarwo kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja, no tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia profile mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. DJ Cuddies. Kameme TV. DJ Cuddies 254. Hey, hey, Mami, why? Guy, Mami, Ewo imombi ne walile. Rebaroro ne taifuku. Rebaroro ne taifuku. Kameme TV. Eito ne mombi. Eto dae demoni ni joe kolegire nako. Gatho cia mwanya ni twacokereria na tugukorwo tugitiriha ndereti ira twina muthenya wa umuthi ni ahiuhia cia ndio na ngatheti na hotha gukimurika muno makiria na ni kumurika turamurika maria mekirirwo urito muno makiria na uria wahiuhia cia ndekana turathii na mbere na gukiaririria ni uhoro wigie kana ni kuri na kanya ga gwika mendekithia thiini wa rivoti ya BBI thutha wa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga muthenya wa ira gukorwo agikira andu aria maikaraga na guku rugongo ati ni gukorwo ukiri na miario na mendekithia mao ni magukorwo magikirirwo na makorwo ringi magietherwo handu thiini wa rivoti ino. Riu twakinya horo wigie mendekithia maria mena ma governors no tutana kinya kwaririria na wakiri na mweshimiwa twabe tumurike mawoni maku na nigetha tukorwo nginya makiariririo ni ageni aria twinao rucini rwa umuthi. Tukambiriria na Facebook. Eunice Githogori wa Rodiani arauga aria maugaga gativa ti njega niki nio mararega gativa icenjio aria maugaga ti njega niki nio mararega icenjio acio moigaga no hindi ya gativa 2010 nio magira korwo muharine wa mbere kuga icenjio no riu ni opposite mundu ararora haria eguteithikira Wanjiko ni ariganeire ugu ni Unithi na kengura wathika aroiga ngetekani na muheshimiwa ataki ate Wanjiko ndari arakinyirwo ni BBI no ona ya mbere wakiri ni urakigwa mwena ucio Wanjiko ate ndaraona report ndikiye kana ni athomerwo kana ni atia gwiciria ni mawoni maria andu maragithie na mbere na gukiheana mege mainie na maundu megie maundu maya ma BBI maturathie na mbere na gukiaririria Martin Karugo aroiga no BBI no nginye twike revisited twike ya guthurimwo ringi gutire mwaho no mwe tarenda mendekithia mao makuruhanio no magavana mena wara muno matirenda gukana ikara matari na iturwa marahetahetanira makiria aria meikireka ria keri aria meikireka ria keri uguo amarendo nao magakorwo makiri na handu kuringana na uria Martin arakiuga na gwiciria no tukorwo tukimurika ringi maundu maiganona no turemo gukorwo tukimurika ndumiriri ciothe ni tondu wa mahinda maria tukiri namo no akigwa andu matikinyeirio ni document mutongoria wa bururi akorirwo akiuga andu ni methomere ona muheshimiwa agikuka gutwira ni njega kana ni njuru ni nyambe ngorwo ndi nayo nigetha hari itarataukirwo wega wakiri ngwite na nigetha utuike wa kunjira makiria na njugire atiriri it is good to lead an informed people
na tondu mushimwa ni athomete mushimwa atakindrenda kwa assume ni athomete document icio no nyende atwire kana we ni ara facilitate andu magwake mathome document iyo na mamione kana okoranda kire aramiona atwire we mwene ndenayo na ndena copy angibota gutetheria kurutira andu magwake nigetha mathome ino ni responsibility ya leaders ira twire muthini wa ground mathi matethererie andu kuona document icio no ndreciria ona thirikari ona no ireciria ule iko make sure ati documents icio ni ciakinyira andu to ndeweciria ati thirikari ni gukomete na njugi atiriri gutibi ndi gugatuika ati ni twakinyana twetekaniria maundu maria tungenda bururi wikare ona thua kwa medicatiba gaka 10 years to come no tugakora twina desire ingi ya kwa med ona even 3 weeks even a month to come no pengine desire kana reason ya kwa med no igoka niki tondu tukaga atiriri nangwali na kitungu jokenda ure the law grows with the growth of the society and it's a philosophy and it dies with the death of that particular society kuni kugatia watho thiega na mbere na gukora oburia society rathiga igikuraga no kathio gicenjagio kuringana na needs cia particular society koguo tipindi gwatuika atiriri atothore wathondekire wa Musa na uturatumira nginya muthenya wa muthi yo ndi twamire theini wa era ya Musa ndi twi theini wa era ya technology kana tigu koguo oburia society rathi gikuraga no gu need ya kuthi na mbere na kwa mendi watho yukaga yukaga koguo ona twa mend this constitution kana twa mend mothe maria twina muthini wa parliament rucio no kugaoka another need for example in 207 na 208 Ote mundu wesiriria ati no twa mend gatiba kugia na gite gia prime minister na the national accord ote mundu wesiririe no situation ya twari nayo at that particular time ni atutetherie gwiciria atiriri tungibata ku avoid bloodshed na mbare eno atia tukiona ke tukirieti gite gia prime minister katwengeria ndo ya thirikari-ini goturenda kuga atia ndenda kuga na twa mend gatiba gakai tutina uga ati ni twabinga mirango ya kwa mend gatiba ona rucio no gukare rise another need that we require Kenyans to amend the same constitution tukabira kwa wigi magavana azimendekithia maria marendekithia urona mahana atia kenjuga thini wa bururi twina problem na tutikaugia ati tutina problem andu maitu ni maga gwikirira ugoro igi utongoria wa atumia na atumia itu ni mafisaga problems thini wa elections ciao ona thini wa campaigns ciao ni mafisaga much more difficulties gukira athuri ko tukenda kuga atiriri turo thini wa era itagwa feminism ya affirmative action atumia itu matire marabiwa kanya ga go participate thini wa politics ore makoro makiaga ni go participate no nginya tuvote kugia na mechanism ya kuma uplift ya kumokiriria kuria makorete makomeretwe ko ndenda gwiciria atiriri proposal ndirona i proposal njuru to ni proposal ya kuria gukiriria girl child in the leadership sector o tore turokiriria the girl child the in social sector and the economic sector ona gukona tugia atiriri burio ni witu tuithuothe tumenyera tungigayanaga ya ndungijira ati kirinyaga no kwage mutumia mwega influential governor muthuri angioya kana governor muthuri tutirauga mutumia no wage muthuri mwega angioya by the way turauga atiriri it is alternate either man or woman aikora governor ni mutumia ekwaya muthuri aikora governor ni muthuri ekwaya mutumia gutiba ndo wathocugite atiriri ati ma deputy governor othe no nginya makoroga mari atumia iyo ni misconception ndenda kureto gukune ataki tondũ rĩu gwitũ Kirinyaga governor itu ni governor wa iguru no deputy wake ni deputy etagwa Ndambiri so it's alternate either can do gutiba ndo wathugite ati the governor must always be a man ti atumia maretherwa ati iturwa asa na kwina atumia competitive thini wa bururi toyo rĩu mweshimwe mathakarwo onake ni etagia gite kia governor athurite deputy governor muthuri so that is what we are saying and there is nothing wrong na empower each other kwenda wakiga atiriri nona arariririe maundu make icio akahutithania na person tondu yani hakiri ciake ni closed it's either my way or not way or highway ndangiona ati maundu mau ni reke nguire maundu maya ma kuga ati mutumia no mwaka akorwo egitini mautwagiru meciria mautwagiru guko tuninite tondu ni nyonete atumia athure mekite better than men na matakahenani atiriri andu ni ahinyiririku ni the university degree yakwa ya mbere tothoma kirathi gitu kwari na anake twari othe twarianga 40 twari 42 no aria ma graduate twari 37 kuria cio 37 hii
airetu 20 nio ma graduate arĩngĩ twathomaga nao airetu ona yo thiũrore wĩke statistics yaku mũirĩtu wa age yaku kana ũrĩa mwathoma nake high chances ya kuona wĩra nĩ better gũkũkĩra na nĩ mũtongu nginya gũkũkĩra okorwo ndũrĩ wacera kwa mũndũ ũkarigwo atĩ mũirĩtu ũyũ kaikaraga atĩa ũngĩũka gũkũ bara-inĩ gwambia gũtara ngari njega probox nĩ cia rume nyingĩ no ngari rona rafo nyingĩ na van card nĩ cia tumia that is a fact na no ũke haja wĩtarire kwa maũndũ maya tũtũratũhenagia atĩ atumia mahua na matirĩ atumia thaa ici nĩo mena wake ũngĩthiĩ nginya ikundi bengi nyingĩ cirakomithia atumia mbeca ta rĩu mũtumia wakwa mũthĩ nĩ akũnjĩra marathi kũ training ya KCB na ĩngĩ sijui nĩ ya Stanbic ĩno ya women empowerment iria nyingĩ ciĩkuo nginya financial empowerment nĩ cia atumia Mũndũme nĩ ariganĩire koguo reke tũtige kuga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maya ma agenda atĩ affirmative mau mothe twagĩrĩirwo kũrora atĩrĩrĩ are we going for affirmatives or are we going for leadership qualities tondũ ndinoiga atĩ atumia matirĩ na leadership qualities no tũcagũre atumia othe na no gũkorwo gwĩ kwega no rĩu ũhinga ũyũ twĩ naguo nĩguo ũrehete bũrũri ũyũ witũ thĩna reke ngũcokerie kaũndũ kangĩ maũndũ mau magĩrĩirwo kwamba practice mau maratwĩra mabe ma practice through the executive appointing authority atwĩre atĩrĩrĩ kwĩ andũ aya othe president appointĩte kĩmbera gĩake appointĩte atumia kũrĩ andũ 10 appointĩte atumia 7 akaappointia athuri atatũ rĩu gĩtwo nĩ atĩrĩrĩ kaũndũ kau no ngoro-inĩ yake igekuo appointing authority okorwo nĩ ta gũkũ gwitũ mbunge ngwĩa nĩ ta assembly ũrakora atĩ athurume nĩ waingĩ kana atumia nĩ waingĩ koguo reke tũtige kũrora horo maũndũ marĩa elective reke tũtige maũndũ maya ma agenda reke tũrore leadership no maũndũ maya ma appointing authorities reke tũ emphasize 50-50 nĩ fakta tũtigathi nginya tuge 50-50 maũndũ ma ku appoint ici cia gũthura andũ haya tukiuma hau tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mararĩ atongoria gũkũ North Eastern ngũrani nene ya atongoria ana gũkũ North Eastern na itũ andũ a kĩrĩma-inĩ nĩ gũkorwo gũtirĩ mĩario ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere andũ aya mararũgamire marĩ othe maracemania na maroiga tũtikũhĩtũkia BBI gĩtũmi nĩ atĩ nĩ tũrenda ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa mahiũ maitũ ũrorwo na tũheo kũrĩa tũrĩ andũ arĩa ũrĩa tũrĩendagia mahiũ maitũ ũhoro wĩgiĩ revenue sharing nĩ ũndũ ũngĩ marakorirwo makĩraise na andũ acio nĩ tondũ mararia na mwario ũmwe mũthenya ũngĩ maretirwo mũcemanio na marerwo maũndũ manyu nĩ tũkũmarora turaga kuona maũndũ ta macio gwitũ nĩkĩ wakiri tondu riu ugakora okorwo ni muheshimiwa ataki mwena uyu okorwo ni muheshimiwa ucio ungi mwena uyu na mundu he mateta maria maraheana turaga gwitana mucemanio tuge mateta ma Mount Kenya mahana ũũ nĩ tũiguo kana twae kũhĩtũkia ngũgũcokia thutha nĩ njĩta kino nginya akĩbenia opinion yake na nĩ njũĩ gũkorwo contra opinion mbura yambĩrĩirie gũturĩra thutha wa election thutha wa nomination cia Jubilee maũndũ acio ũrona magĩkĩka thĩinĩ wa Mount Kenya region matirekĩka by default atĩ ti maũndũ atĩ marekĩka gũtena a pre-planned plan nĩ maũndũ mabangĩtwe na makĩbangĩrwo kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba ya Jubilee atĩ nĩ gũgakinya kabinda nĩ kwendeka gũgakinya kabinda thĩinĩ wa Mount Kenya region andũ arĩa moĩkaine atĩ nĩmo makoragwo makĩrũgama na interest ya Mount Kenya region makorwo matee thĩinĩ wa leadership na andũ acio mabatĩrwo na kĩbati kũndũ gwĩtagwa Pangani thĩinĩ wa Jubilee House nĩ kwenda kũgweta mũndũ ũrĩa wabataga no mũndũ ũcio wabataga nĩ arongoreretie tũkagĩa na dwarfs political dwarfs thĩinĩ wa Mount Kenya region tondũ nĩo twĩ namo tũgĩta andũ arĩa marĩ strong ta Mheshimiwa Kabogo tũgĩta andũ arĩa marĩ strong ta Mheshimiwa Martha wa Karua tũgĩta andũ arĩa marĩ strong ta Mheshimiwa Kabando wa Kabando anybody ungionekire ati no abote kubeana directions thĩinĩ wa Mount Kenya region Mheshimiwa Kembi Gĩtũra nĩ gũtewa materwe Mheshimiwa Jeremia Kioni nĩ gũtewa materwe it was by design and not by default nigetha rĩu tũgakinya bara twakinya rĩu tũgatuĩkaga atĩ andũ nĩ magaũkanire andũ me thĩinĩ wa Kieleweke andũ me thĩinĩ wa Tangatanga Mount Kenya region tũrenda kwĩũria atĩrĩrĩ tũbana ta Mount Kenya region Tangatanga ĩno na Kieleweke ĩno ĩratũretera ki mara lift economy itu na njĩra ĩrĩkũ tondũ ũronire andũ acu proposals ciao nĩ irĩkũ iria igũtethereria Wanjiku no rĩu tũrona atĩrĩrĩ tũrajubilate na tũgakenaga atĩ tondũ andũ Mount Kenya region nĩ mabewa mukokoteni na nĩ mabewa wheelbarrow na nĩ mabewa boda boda na nĩ marerwo atĩrĩrĩ atĩ thirikari igatongeragwo nĩ Mama Mboga I have no problem na Mama Mboga agitongeria thirikari no tũrenda kwĩria atĩrĩrĩ substantively andũ a Mount Kenya region magatetheka atia aitha na thirikari successive government ĩrĩa ĩgoka kana thĩinĩ wa thirikari ĩno twĩ nayo ngenda kuga atĩrĩrĩ
kaundu kau kari kabange na nigakinyira gakinyanirite nigetha andu makore matukanite matekugena mwari umwe no nyende kuboya andu maume thiini wa andu a Mount Kenya region ya omwene ma bypass these leaders moke tucire ta nyumba tutekuga atiriri ati ciro uyu witu tongoretio ni mheshimiwa Taki tondu nwe muthure ciro uyu witu tongoretio ni mundu ng'ania tondu nwe muthure tuge riu tugucira cira gwa Mount Kenya region we people tutegutinda tukiricognize leadership capacity ya mundu tuge uyu ni cira ore twacira na thiini wa Mount Kenya region kwina athuri mangitongoria aria mangitongoria ruriri ruru gucira tondu leaders aria tuthurite ni maremetwe ni matiremetwe ni undu wa kwenda maremetwe tondu matumitwe mathi mageke ugu mareka reke ngucoke ndakena muno na nguhutia o uguo auga maundu maya mari mabange the difference twina wakiri tugaga ati no wabangite ni ngikuhutia maundu mangi nguhutia o andu acia gweta kabogo nigetha waitu twaingire no wa launchire kabogo haria Juja mundu wa Kiambu ni yoi atugwetara horo wa Kiambigitura ri senator wa Murang'a senator wa Murang'a no thaici ni Kang'ata ni kuda gutume yao ndikugweta ni yoi acoka twira horo wa Kirinyaga ugwa aithira twira horo wa Mathakarwa ahuragwo no ndikugweta no ni twi ucio wetagwo wa iguru akoragwo ekuda gutume wao ni atwira horo wa athuri aya maratutwarite bondo na ndi ndona muthuri wa Gikuyu ndenda gucokia merio yake ni ndenda nigetha mwiroreri urenda kunyarara athuri arenda kunyarara athuri mothe marathiite bondo ko gutia athuri wa ruri mheshimiwa urenda kuga ati tondu athuri marathiite bondo thiini wa ruri rwa Gikuyu gutina athuri riu reke ngwira atiriri atwira horo wa athuri aria marathiite bondo kung'ang'ania soda na mugate tugwika atia tukinikiriria kuria twagirwo gwika na ni possible turi na mwario mwe toria tuguria mararirie ni possible in fact I pity na kajali media ini I pity na ndirarira na ngahoera Mugikuyu muno tondu Mugikuyu tutigitwo maundu meritu tutigirwo Raila na Ruto andu aciari ni tutigirwo na possibility ko mugathe president akarwa ma 2022 andu aciari ni magakorwo ballot-ini na kuringana no akina wakiri marabanga kiria katiba yao Mugikuyu akariganira toria supermarket yana kumatia ariganire uguo niguo aya maratuthondekera is it possible maundu maya ni very possible tungetiga hinga ni twena mucemanio haria Sagana State Lodge uyu ari kuo kuma riria twathire Sagana State Lodge ni twaririe maundu maingi muno na tukiwa after 2 weeks ni tukugea na county tours ya kwaria mathina ma Mugikuyu Mugikuyu ika na tuhote gucoti mathina maitu ma Mugikuyu hau kuma igwo twaumire State House Mugikuyu tondu ni urathikiriria njira ni twena tagikaro kana tutina tagikano kia gwika kwariri horo wa BBI thina wa Mugikuyu ni Mugikuyu tutietetie andu acia kiothe ni andu aria mathurite thiini wa Gikuyu ringo ngoka kwira atiriri tondu mathurire nigetha makirite thina ucio ngoka kwira atiriri hena kathina ukirora andu aya mararirie na mugambo umwe tu no ni guko gwitu ndaigwa ri muru kwa na mucemanio wa go support BBI ni mambite kung'ang'ana aya wakiri no gucogoria BBI nigetha agie na mufuko munene rimuru kurai na mucemanio wa BBI koguo tutiene na atongoria tutie atongoria mena thina twatagurire andu mendete mbeca maga support ne wakiri nigetha nake wakiri kwa wakiri wa mbeca koguo Kiambu hada kura horo wa Kiambu na kura horo wa kura mundu wa Kiambu ni arathikiriria na ni ararikana sakwa na mucemanio wa BBI magibanga uria makwambia kwendia campaign ya BBI no matirarĩrĩria atiriri uria tungicenjia BBI ihota gusupport Mugikuyu nigetha biashara yake ndikari taru turauga atiriri mheshimiwa taru thiini wa BBI ni ugukirite kigiaria twathi kuria Nyandarua tukindikiriria twathi Nyeri kurai na mucemanio ungi wa gusupport BBI na tisha ni thondeke BBI Express koguo gutiri undu gitungiririria ni BBI ni rwimbo koguo inshoti woga gutiri na njira andu ni twariria atiriri no gukorwo ati kingpin wa gwariria Mugikuyu nigetha mbeca cingire muhuko second irate atiriri BBI no turathondeka ni turaria borwo kitwa shared prosperities turenda kuria atiriri bururi yothe ungituika urikuraga atiri kurari na debate thiini wa Senate ya revenue sharing formula andu ma Mount Kenya rinde magira atiri ithu ni tukuogaga tukuithite murigo wa gukuria kuria kungi gutena production so we want to make those other places productive nigetha murigo uyu tuike ati nuwika atia nukugayanwa na tungibota ku make bururi productive tutekurora kuria mbia citu ciumaga kawani eriani majani-ini
na thini wa ngiriga cere tukorwo tukirima andu ma Mount Kenya region ko turauga atiriri if we are to make this country prosper na tucia prosperity no kuri utonga witu umaga thirikari irauga atiriri ni gwika atia ni gukurora nikio raigwo kwina debate ya the guaranteed minimum returns tukauga atiriri okorwo ni kilo itu ya kawete kathi thini wa ciringi igana okorwo ni ria ritu ri kathi thini wa ciringi fulani iyo niyo debate ira twagirwo korwa twinayo na mweshimiwa ataki tukauga atiriri kura citu nacio tikanyararwe ni kura nyingi muno na mundu ageciria ati irekeraga baru ikaria gwa rero ni kuiga tondu niko turaga Mount Kenya region ni turongerera 70 seats isiwa Mount Kenya region getha ombiti rigwe kio kiayo reke ngwire tondu ari ihoro wa 7 seats tukiherera ni turenda ite reke ndokie aenda konita njunjai iganyo maita meri mweshimwa ni turenda ite tondu ari reke ngwire example wakiri tugithie wodi etagwo mwihoko ina mawajumbe atatu ina esimiwa aigana atatu kwina eri nominated no mo elected na matiri maguya na utonga munene gukira kahawa sukari no mweshimiwa mahinda ni mathira ona ingenda tutwarithie tutingethie makiria uguo kiabu twina sanitary no turiyariria maundu macio mari tondu mahinda ni mathira tuigaria no gatwita naka tukambiriria bauru mwiroreri tugukorwo tungigutiga na thuguri na nigetha Wangeci wa Kariuki akorwo agioka ni tondu mahinda ni mainikiriria na gutire handu hangi ingihota gukiria Ngai amurathime Wangeci wa Kariuki akingia bauru tukambiriria